Wodi ya Makuyu na Kabiti nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na gũthũkia mũno gũkaga maĩ ma mĩberethi ma kũnyua na ma kũrĩma. Na nĩ kumana na ũhoro ũyũ, Stephen Maina enjeire aciari ake maĩ ma ndobori kwao mũciĩ, ĩndĩ kwa mũnyaka makiuma me maingĩ ta ũrĩa aratarĩria. Ngĩka application ciothe, ngĩgĩra NEMA, magĩũka ngĩgĩra andũ a gũthima maĩ, magĩũka magĩthima maĩ. Marĩkia gũthima maĩ, nĩtwaheirwo approve ya kwenja borehole na ĩkĩenjwo, no ĩkiuma maĩ maingĩ mũno. Twamatwara lab, magĩkorwo nĩ maĩ matheru mũno, maĩ matarĩ cumbĩ ona kanini. Tũkĩona maĩ ma mũthee ndangĩnina ĩika na ikaria rĩa maneighbor othe nĩ kũrĩa thĩna mararĩa nĩ thĩna, ngĩona nĩ maraiyũra mũno. Ngĩgĩa rĩciria rĩa gwaka itangi, na rĩo rĩrĩ ndĩrakire haha. Na haha nĩho agĩire na rĩcirio na rĩa kũguna arĩa mariganĩtie, na akĩaramia itangi rĩrĩa ahandĩte handũ igũrũ. No mbere ĩyo akĩrũmĩrĩra watho wa ũtambia wa maĩ ũrĩa ũbataraga maĩ mambe mathũrimwo, na acoke aheo marũa o ta marĩa makoragwo na kambuni cia ũtambia wa maĩ. Naho twarĩnjĩcire kambuni ĩretwo Mountain View Spring Water, tukĩra nĩ wega ihengere itũra rĩrĩ ritũ maĩ, nĩgetha matige kũrĩa thĩna nĩ maĩ na matige gũteceka nĩ ũndũ wa ng'ombe ciao na mahiũ, na mahote kũrĩma nĩ ũndũ wa kũrĩithia ngũkũ. Project ĩno nĩ ĩrĩte kĩndũ 30 million. Maĩ nĩ njenjete 300 meters deep. Na igeria-inĩ rĩa mbere kilomita nini kuma haha, maĩ maya matambĩtio kũrĩ mũciĩ kwa Jane Wangarĩ, mũtumia mũkũrũ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũgira. Rĩu niĩ ndũraga ona ndĩna kana kanini, nguaga maĩ kuma rũĩ na nĩguo ngũrire. Niĩ rĩrĩa ndĩrokire ndĩrakora gwakwa kwĩna maĩ, ndĩracokirie ngatho mũno na ngũtũra njokeirie mwanake ũyũ ngatho tondũ nĩ atũhete maĩ. Ndĩramenya kwĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩtũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Nĩtũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno kũgĩra maĩ kũraihu kũndũ gwĩtagwo Matũma-inĩ, mara ũgathiĩ nĩ mathũkire, no rĩu twĩna ngatho tũracokeria Ngai na tũgacokeria Maina nĩ tondũ wa gũtũrehera maĩ, na nĩ maĩ matheru tũkũhota kũnyua. Rĩu Kamau akiuga kuona nĩ ahingĩtie mawatho mothe marĩa mabatarĩkanĩtie, we nĩ erutĩire gũtambĩria aikari maĩ na thogora wa thĩ, ũrĩa arauga no wa gũteithagĩrĩria kũhũra maĩ macio, gũcenjagia mĩberethi, matangi na kũrĩha aruti a wĩra, akiuga no makinya mĩciĩ ya kinyo 10,000. Maĩ maya nĩtũtanyĩte kũhengera, ũngĩrora mwena ũyũ nĩ mũikũrũku na wĩna mĩciĩ. Project ĩno nĩtwakĩire handũ igũrũ, no tũhe matũra matiganĩte, no tũhe Mĩhang'o, project ĩno itũra rĩrĩ rĩa Mũgira, na no he taũni getagwo Ciũmbũ. Andũ arĩa othe mathĩnĩkaga nĩ maĩ thĩinĩ wa Makuyu ward, gũtirĩ kuoneka borehole ĩngĩ na maĩ matheru matarĩ na cumbĩ ona kanini. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ aikari makĩhoya thirikari ya kaunti kũheana mĩberethi, nao nĩ mekũmĩenjera ĩgĩthiaga matũra-inĩ. Actually no tũhoye thirikari ĩtĩkĩre tu kũingĩrĩra, nĩ tondũ kaunti ĩtĩkĩre kũingĩrĩra, tondũ Maina nĩ ageretie harĩa ahotete na nĩ tuonete dalili, ũguo ĩngĩingĩrĩra no tũkorwo twĩna gĩkeno kĩingĩ tondũ tũkuona maĩ. Gũtirĩ na mĩberethi, no tũkene kũrĩa gũtarĩ na mĩberethi kũngĩgĩa mĩberethi, yani tũhote kuona maĩ. Nĩ ndĩrahoya gavana witũ Kang'ata atuĩka nĩ wa gũkinyia matũra maya, one thĩna ũrĩa ũrarĩo, angĩona nĩ wega tũnyite mbaru tũhote kũhengera matũra ma maĩ, no tũmũcokerie Ngai ngatho mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabiti Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.